Mwĩroreri mwende, nĩ twacokereria ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra wendete ya Mathaga Maitũ, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra naniĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Sebastian Maina wa Wambũgũ, nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Youth Action for Rural Development. Nĩ kuonia mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩka kwagĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa angĩ ona magĩetagĩrĩra mawega moke mwena wao. Nĩ twambĩrĩrie ikereka rĩa kerĩ, twarũgamĩra harĩa ha anake 20. Mwekire atĩa tabarĩra ya mbere? Twekire atĩrĩrĩ, kaburoti gegwĩtwo Mabanda rĩ, twakomborire kanyũmba kanini. Kanyũmba kau ũguo rĩ, nĩ ndethire metha mũciĩ na gĩtĩ, o ga coffee table, nĩgetha tũkonaga handũ ha gũcemanĩria. Rĩu ũrĩa twekaga rĩ, tuokaga kĩroko, tũkamenya atĩrĩrĩ, we Mũngai, ũmũthĩ thiĩ cukuru na, thiĩ warĩrie ciana, thiĩ cukuru na, thiĩ mũhande mĩtĩ, thiĩ kũna, ng'ania thiĩ kũna. Ũguo nĩguo twagayanaga. Rĩu hwainĩ tũgĩũka rĩ, Mũgacoka oho? Tũgacoka oho. Rĩmwe nĩ twagaga gũgĩcoka ĩ, tondũ wagĩkiuma na kũu ũgĩthiĩ ũthiĩte mũciĩ. Mũkarokanĩra. No twanjĩrĩirie ũguo, that very humble beginning. Nĩ mwambia mũthenya wa mbere, nĩ igana mathire mweri wa gatatũ? Mũgĩkinya wa gatatũ mwarĩ igana? Twarĩ kĩndũ 15. Amwe maugire nĩ mona tũmawĩra ĩ, magĩka atĩa? Makĩehera. Na harĩ o wega ĩ, tondũ ona gĩtũmi kĩnene rĩ, harĩ handũ ha kũmaiga ĩkaira mũkĩonete wĩra, na rĩu handũ ũngĩikare ũtheri tũhũ rĩ, ĩkaga kaũndũ, tondũ ona thutha ũcio rĩ, andũ manjia kuga nĩ mekwenda andũ a wĩra rĩ, nĩ manjũragia wĩna ng'ania, ngamera ĩ ningĩ na mũndũ ũthomeire ngirigaca. Rĩu twekire atĩrĩrĩ, harĩ mwanake wetagwo Heho Mũngai. Mũngai athomeire ũhoro wa communication, no nĩ aigĩte rĩrĩ handũ ha video ha action packed, no ithuĩ nĩ twendaga tũkorwo na video rĩ, nĩgetha tuonagie andũ ũrĩmi, no nĩwona tũtiarĩ na mbia. Rĩu ndathire ngĩaria na Mũngai, ngĩmwĩra, "Mũngai, tondũ we ũkaga kuoneria andũ video gwaku hwaĩ-inĩ rĩ, ũtangĩkĩreka tũtũmĩre itĩ ciaku na kahoro gaka gaku na TV yaku na ndeki ĩ, tuonagĩria andũ kĩ?" Ũrĩmi. Ũrĩmi. Mũthenya. Mũthenya. Agĩtĩkĩra. Rĩu nĩ rĩu twetaga atumia amwe mathiĩ cukuru rĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwona rĩu ndĩ mũngirigaca. Rĩu niĩ ndakĩrĩ department ya ngirigaca. Tũgathiĩ tũgeta atumia, tũkamwĩra, "Ũkai ĩ, he video tũrenda kũmuonia ya ũrĩmi, ya kũiga njui, ya gwĩka atĩa." Rĩu o ũguo o ũguo ndaka-inĩ ĩgĩakwo rĩ, Ndemu. Ndemu rĩ, hagĩũka mũthũngũ waumĩte UK, athiaga kuona ndamu. Oka rĩ, ona kĩbaũ Youth Action for Rural Development rĩ, akĩingĩra, agĩtũria, "Nĩ atĩa mũngĩenda ndĩmũteithie?" Niĩ ndariganĩirwo maũndũ mothe, ngĩririkana atĩrĩrĩ, nĩ ndaugĩte nĩ ngateithia ciana cigana? Igĩrĩ. Ngĩkĩmwĩra ũhoro wa ciana cigana? Igĩrĩ. Actually, we started with those two. Acio erĩ thutha ũcio nĩ macokete makarĩkia university. Ũmwe nĩ mwarimũ, ũmwe araruta wĩra na research institution ĩngĩ ĩ Embu. Wathire atĩa rĩu ningĩ ũgĩtiganĩrĩria na ũhoro wa maũndũ maya ma mbeũ njĩthĩ mũno, ũkĩambĩrĩria ma gĩthomo gĩa ciana nini na ũgĩkinya nginya kwambia mũciĩ wa ciana cia ndigwa? Tũhotete gũkorwo tũgĩka ũguo na ciana nĩ ũndũ wa gũtuĩka niĩ ndathiĩ cukuru, passion yakwa na gĩthomo ĩgakĩra ya ngirigaca ũrĩa ndendire, na rĩmwe ũkaigua wega mũno ngoro wamenya atĩrĩrĩ, mwana mũna nĩ arathoma, mwana mũna e college. No harĩ andũ aya angĩ rĩ, no kũrĩ ngirigaca marĩ o kuo, mathiaga o ikundi-inĩ. Nĩ tũrĩ na andũ mekĩte counseling, no mara counsel andũ. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kuonia andũ ũhoro wĩgiĩ biacara. Nĩ kũrĩ angĩ mekĩte ũhoro wĩgiĩ HIV and AIDS. Acio othe nĩ tũkĩrĩ No o nao. Maũndũ macio no marathiĩ na Ĩĩ, na mbere. No marathiĩ na mbere. Haya, twambe twambĩrĩrie na thukuru ya Maruge School kũrĩa Ndeiya. Ĩna ciana cigana, na nĩkĩ gĩatũmire ũmĩambĩrĩrie, na wamĩtire Maruge nĩkĩ? Kĩmani Maruge, nĩgetha acoke gũkua rĩ, the Guinness Book maugaga atĩrĩrĩ, nĩwe mũrutwo ũrĩa mũkũrũ mũno, tondũ aingĩrire grade ya mbere na mĩaka 84. No ngĩona atĩrĩrĩ, ithuĩ a Kenya, tiga gũtuĩka andũ angĩ maramenya ũhoro wake makĩria ma ithuĩ rĩ, is it possible I can do something about Maruge? Tondũ motivation yake yarĩ ĩmwe, reaching his dream. Gũthoma Bibilia. Na dream yake yarĩ athome Bibilia. Ngwĩciria agĩkua nĩ wonaga nĩ arageria gũthoma. So ngĩciria atĩrĩrĩ, kũndũ ta Maruge kwĩna challenges nyingĩ rĩ, ĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtariĩ, irio citikũraga maita maingĩ, gũtirĩ mbura kahinda kanene, koguo gĩthomo kĩ thĩ mũno. Na nĩ ũndũ wa conflict ya rĩmwe, ndũĩ nĩ mũhaka-inĩ wa Kajiado na Gĩkũyũ. Agĩkũyũ nĩ marenda kũrĩma, aya angĩ nĩ maraiga mahiũ. Rĩu there is always conflict. Ngĩciria that would be the best place ya kũiga cukuru ĩyo, tondũ ona nĩgetha Maruge akue rĩ, nĩ conflict yatũmire eke atĩrĩrĩ, aume Eldoret nĩgetha arehwo kĩ Nairobi. Koguo thaa ici rĩ, Maruge School ĩna ciana 80 ciumĩte families-inĩ cia Gĩkũyũ na ingĩ ciumĩte na kũrĩa ũguo mwena wa Kajiado. No othe mokaga magathoma gĩthomo gĩa kawaida. No besides gĩthomo gĩa kawaida, nĩ twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thayũ, nĩ twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ environment. Arimũ hotete kuoya arimũ arĩa mara reflect Kenya, nĩgetha onao magatuĩka atĩrĩ nĩ marateithĩrĩria ciana Kũhĩmbĩria thayũ na gũikarania na andũ. Particularly. Haya, nĩ tũke Agape Children's Home. Ũndũ ũngenagia nĩ atĩ ithuĩ tũkĩanjĩrĩria project ya ciana rĩ, twambĩte kuoya ũhoro wĩgiĩ community parenting. Community parenting ona thutha-inĩ thirikari kũ recognize ũguo rĩ, nĩ atĩ ciana ciagĩrĩire gũcapoterwo mĩciĩ kwao, tondũ nĩ marĩ nginya andũ ao. Koguo Agape rĩ, nĩ harĩa rĩrĩ nĩ tũkamarehe hau kĩhinda kĩnini, magaikara kũu mĩciĩ kwao kwagĩra rĩ, tũkama integrate. It's more of a rescue center. Na mũciĩ ũcio wa ciana nĩ atĩ kaingĩ nĩ wa kũ rescue ciana, tondũ wendi witũ nĩ atĩ atĩrĩrĩ, ciana tũci integrate me mĩciĩ-inĩ mao, tondũ ona mwana angĩaga nyina, age baba wao, no kũrĩ andũ angĩ ao marĩ na experience itũ nĩ atĩ rĩmwe rĩ, ciana ici rĩ, cingĩaga kũ integrate back to society, kĩrĩa gĩkwa gĩ kĩao, kĩrĩa kĩarĩ kĩao kĩũragĩra kũu, na moka marĩ akũrũ rĩ, ona andũ matimamenyaga. No Agape nayo ĩna makĩria ma ciana 100, tũciheaga irio, tũgaciethera ngũ, na rĩu wega nĩ atĩ no atumia aya rĩmwe tũteithagia, no tũthiaga tũkamera, ĩtũ twakuonire kũhanda mĩtĩ, ndũgĩtũhe ngũ, ino tũtirakuonire kũhanda marigũ, ndũgĩtũhe marigũ. Of course there are challenges rĩmwe rĩrĩa nao maga. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nakuo nĩ atĩa mũreka? Rĩu nayo Kĩrũgũya rĩ, nĩ ũndũ wa mũcere rĩ, he kahinda mũcere watuĩkĩte nĩ wahĩmbĩrio nĩ thirikari, nĩo makũragia mũcere, no ũgĩcoka ũkĩrekererio ũgĩtuĩka nĩ free market. Rĩu andũ aingĩ magĩ come up na ithĩi ciao cia mũcere, na hau nĩho Mwea yokĩrĩire. No Mwea gũkĩrĩra ũguo rĩ, nĩkuo nakuo gwatuĩkire kwĩna ciana nyingĩ cia barabara cirathiũrũrũka kũu, cirathiũrũrũka kũu, nĩ makĩheagwo wĩra wa mũcere, wa gũkua indo kũu ũguo. Thaa ici tũraria rĩ, ciana icio nĩ tũcemanagia nacio, na wendi witũ wa mbere ti gũkĩamba gũciruta barabara, tondũ mekwamba kũ resist hĩndĩ ĩyo. Tũmeraga okay, mwĩ bara-inĩ, no tondũ mũgĩthiĩ gũkoma nĩ gũkũgĩa na heho ũtukũ rĩ, no kũingĩra ikũnia rĩ, why don't we mũgathiaga handũ? Na nĩma nĩ atĩ nĩ tuonete atĩrĩrĩ, mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ heho nĩ ĩranyihanyiha. Gacagi keho gegwĩtwo Gĩthogondo rĩ, twathire kwanja tũkĩamba tũkĩruta twĩna ciana cia streets, tũkĩruta ciana ndutu, atumia marĩ na ndutu, nĩo rĩu marutaga wĩra ũcio, na rĩu gĩcagi kĩu nĩ kĩega mũno. Koguo ũrĩa twĩkaga rĩ, tũcemanagia nao, tũgathaka mũbira, tũkarora rĩu arĩa mekwenda cukuru. Thaa ici tũnyitanĩire na kanitha wa Mwea wa Gatoreki rĩ, na batha gwĩtwo batha wa Njohi rĩ, nĩ tuhotete gũtwara ciana 10 cukuru ĩho ĩ Maragwa ĩgwĩtwo St Michael. Na kaingĩ tũrendaga moka rĩ, ona mauma kũu macokaga o streets-inĩ. No thaa ici nĩ tũrageria gwetha kũrĩa aciari angĩ ao marĩ. Nĩ kũrĩ makĩregaga gũkĩinũka ĩ, no at least ona e bara rĩ, hwainĩ nĩ arona handũ ha gwĩka ha gũkoma. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ tũrahotire kuona mũgũnda Mwea, na nĩ mbia tũretha cia gwaka nĩgetha tũkorwo na handũ marĩũkaga makahurũka. Nĩ ciana ta cigana igereire moko-inĩ maku? Tũngĩtara ciana iria twĩna rekondi ciacio, twĩna makĩria ma ciana 4,000. Mĩciĩ ĩrĩa ciana ici ciumĩte, tũratara makĩria ma mĩciĩ 1,000, tũciĩtaga households. Yes. Nĩ mũhĩnga ũrĩkũ mũnene ũkoretwo naguo? Challenge ĩrĩa nene rĩ, nĩ request iria twĩnacio, na it's like mũrigo ũyũ twĩnaguo rĩ, tũrageria tũkona atĩrĩrĩ, nĩ twakĩrĩkia ũyũ ĩ, nĩ wakĩoya mwana ũyũ ĩ, no kũrĩ andũ angĩ mokaga magakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mwana ũyũ ndarathiĩ cukuru, tondũ thutha ũcio nĩ tũcokete gũthomithia andũ twĩtaga rĩrĩ community facilitators, atĩ itũra rĩna rĩngĩkorwo rĩna mwana wĩna thĩna, nĩ twĩragwo, o ndũ ĩ haha nĩ twĩragwo, Na nĩkĩo obici itũ ĩ gũkũ. Twaugire atĩrĩrĩ, kũndũ mũndũ arĩhotaga gũka. Na aruti aya aingĩ a wĩra rĩ, No o ta ũrĩa gũkũ. Ngwĩrire ndwĩ no gũkũ. Tondũ ona rĩmwe wĩra witũ mũingĩ tũrutaga rĩrĩ, rĩrĩa tũtarĩ wĩra, nĩ Sunday, nĩ werwo ũhoro wa ciana, angĩkorwo rĩu nĩ irio ta icio, tũtirĩ na cia kũigana, school fees hatirĩ hĩndĩ ĩrĩ igana, ĩyo na imwe tuoyaga tũgatwara gwa CDF, no maroka gũkũ, ĩyo nĩyo nene. Nĩkĩ gĩgũtongoragia? My own story motivates me a lot. Kũrĩa umĩte na Kũrĩa kũrĩa nyumĩte werekeire. Na kũrĩa ndekeire. Na rĩrĩa ũhũragĩrwo thimũ, mũrutwo agakũhũrĩra thimũ akakwĩra, niĩ Wambũgũ rĩ, thaa ici nĩ ndonire wĩra, thaa ici ndĩ South Africa, thaa ici ndĩ kũna, thaa ici ndĩ mwarimũ, ũiguaga wega ngoro mũno, ona tiga rĩu Ũkenda mbia. Gũteithio ũngĩ atuĩke Ũkaigua mwarimũ. ona angĩateithio ũguo. Angĩkorwo nĩ mũciari agakwĩra, ĩhĩ, niĩ rĩ, rĩu niĩ thaa ici rĩ, nĩ hotaga kwĩrĩmĩra, nĩ hotaga gwĩka mũna, tondũ creating that link, you feel so good ngoro-inĩ, ũkaigua wega. Ĩĩ. Tũkĩrĩkia rĩ, mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ hihi kana gũcera kwanyu angĩmũnyita kũ? Mũkoragwo kũ? Ĩĩ, obici itũ ĩ Gatanga, handũ hetagwo Kĩrwara. Ũkũhĩtũka o Kĩrwara hanini ũrorete Gatũra, handũ hetagwo ha chairman, nĩho obici citũ irĩ. Na nĩ open, tũkoragwo twĩ kuo thaa ciothe, no kiumia tu. Na rĩmwe ona nginya kiumia rĩ, andũ mauma kanitha rĩ, no tũcemanagia. Tondũ o ta ũguo ndakwĩra nĩguo issues nyingĩ cirehagwo. Na mũndũ ũngĩkĩbatara gũkĩaranĩria na ithuĩ, toguo ndauga nĩ tũrĩ na counselors, tũrĩ na andũ mathomeire ngirigaca, kwĩna andũ mekĩte counseling psychology, tũrĩ na andũ mekĩte HIV and AIDS, mekĩte biacara, no matũkore twaranĩrie nao. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 58 48 91. Ũngĩrora Maina Wambũgũ Facebook-inĩ nĩ ũkũmuona. Yardcommunity.org nĩyo rũrenda rwitũ, naruo no rũrataranĩria maũndũ marĩa twĩkaga. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega ũraruta wa gwaka bũrũri na makĩria gwaka mbeũ njĩthĩ makĩharĩria nĩ ũndũ wa rũciũ. Na mwĩroreri nĩ wakĩiguĩra, makĩria we mũndũ mwĩthĩ, nĩ ũthiĩte thukuru ũgathoma wĩna kothi yaku no ndũrĩ na wĩra wa kũruta. Hĩndĩ ĩno ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka, etha ũndũ ũngĩkĩra mũingĩ ũrĩa mũrĩ naguo. Okorwo nĩ thukuru ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, no ũcere ũthomithanie kana hihi ũgateithia mũingĩ na ũmenyo waku, ihinda rĩaku no rĩrĩkinya. Ũcio nĩ uge wa Sebastian Maina wa Wambũgũ, nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Youth Action for Rural Development mwena wa Gatanga, kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gũkũ kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 17 gĩkĩgeria kwagĩrithia na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, nginyagia mũthenya ũngĩ o ta wa ũmũthĩ, gĩa na ũtukũ mwega.